andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigimeteketie kuoja ni maguru na moko. No gojira ko ri muru muno ri wa meciria. Wiruteri, kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutrain. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch netho te guteithia andu to ni ndemuni ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Mururumo ushamba na metungumania imatha-ini nduthini guku kweraga mbia hiyo kiria wona ukahuri kwaja turoetia nini totiroke kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni ria juki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe cia hungura itigaga rugano. Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba. Ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio. Ithuĩ twina mathina maingi muno. Mathina maitũ no turorerwo. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ukui wa nduthi na mieke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Na ngĩkorwo we nĩ ukwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gukinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragia moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũnginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV muciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Nĩmbe cia ũteti igĩthi na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene gũthikia ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Niwega muno ni undu wa guthina mbere gwikarania na ithuĩ na umuthi na gutukorwo na ndereti igĩrĩ cia kiũteti makĩria tukirora ũrĩa bũrũri ũhana na umuthi ngwenda tũrore bũrũri na njĩra tofauti ngĩtũroraga na ũrĩa ũteti ũhana no umuthi ngwenda tũrore tũgĩthathaũra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtonga wa bũrũri twanjie kwĩrorera hihi nĩ atĩa ithuĩ tũngĩka tũrĩ ta Akenya other than o gũkorwo tũkĩ-expect maũndũ mothe makorwo magĩkwo nĩ thirikari na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩguo mũthikĩrĩrie mũthuri ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio tondũ nĩ mũteti nĩ mũthathaũri maũndũ ma ũteti na no muhuri biashara no muno ni mundu uhigirie maundu-ini megiĩ ũhoro wa to industry to twetagwo cottage industry atengo ni kanyamũ gakwĩra gaka gathondekagĩrwo ku na ũngĩka atĩa nigetha nawe ũhote kwĩgĩra na ũmenyo. Nĩ ngwenda mũthĩ we karamu mũthĩ ndikwenda ũthikĩrĩrie ngwenda we karamu nigetha wone nĩ maũndũ maigana tũgĩkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa mũthĩ megiĩ kũhingũra meciria wanjie kũrora nĩ atĩa ũngĩka nigetha nawe ũkarĩagĩra nyamũ ĩrĩa tũtana gĩthũngũ value chain ngoro nĩ iria
kuri ni maundu mariko makoragwo mutaranda-ini ucio wa iria angoro ni kahua ni mutaranda ni maundu mariko tiga kurima kahua makoragwo thini wa mutaranda ucio ni gututana githungu value chain etagwo Warui wa Mumu ni gwitambũrithia wega muno nigetha tumumenye wega na tumenye atia tungigunika na githomo kiria ari nakio. Warui wa Mumu, good morning. Good morning. Kohana atia? Kwega muno. Njoroge. Yes. Good to see you. Yes. Na nigoretwo giguthikiriria kinya hindi ya ukite guku Inoro ndatotirite rĩa mbere gukuona guku na ngepick hena maundu ma bata muno ingenda kuoya kuma kuri we na tugane na mwirori wa rucini no tambia witambũrũkie tukumenye wega. He marĩtwa njĩtagwo Warui wa Mumu. Yes. Kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ. Yes, tũretagwo Thangathi. Thangathi. Yes, Thangathi. Okay. Yeni. Karibu sana. Thank you. Nidoni yokiarĩrĩria maundu maingĩ muno megie ona nigukoretwo nginya ngĩgũcaria mitandao-inĩ ngĩkora atĩrĩrĩ we wĩtĩkanĩtie na maundu megie ũhoro wa entrepreneurial na manufacturing. Yes. Njĩtĩkĩtie manufacturing kana entrepreneurship na sana ona tũgĩtuĩka entrepreneur tũtuĩke entrepreneur kana endia indo iria twĩthondekeire kana twandite value tugakorwo nicio tureka atia turendia. Ni tareke njũrie kĩũria kĩngĩ kĩa na ihenya urona bũrũri ũhana atia? Well, bũrũri no ũrathiĩ na mbere na turonire economic outlook ati growth ni kũgwa kuma 5.6 yoke 5 gukora gwa bũrũri gukora gwa ũtonga wa bũrũri kuma 5.6 to around 5.0. Koguo ni kuonania atirĩrĩ economically kana maundu-inĩ ma hinya wa wonjoria bũrũri ndũrathiĩ na mbere wega. Hau niho tũreuria atirĩrĩ tiga thirikari rĩ mwananchi wa kawaida rĩ arokĩra ha guteithia gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũkũria ũtonga wa bũrũri. Tondũ akenya tuge citizen nĩ koragwo na itemi yagire gukorwo igithakira ria gũkũria ũtonga wa bũrũri. That's what you're saying. Yeah, in fact ona igoti rĩrĩa rĩkiũnganagio rĩrĩa rikiumaga kuri citizen kana kuri ikaria mwananchi wa kawaida. Tareke tukeruha harĩrĩ he kĩndũ gĩa bata mũno ingĩenda tũhutie balance sheet ya bũrũri nĩ nguonaga nĩyo tumahanjĩre ndakũria ũhoro wa balance sheet wa njĩra atĩrĩrĩ mbeca nyingĩ tũrathũkũma irathiĩ kuriha mathirĩ gũtirĩ na mbeca cia development koguo tũngĩhoka atĩ mbeca iria budget ya thomo nĩ cigatongia nĩ twathĩna. Hau nĩma na njĩra nene mũno. Tondũ no ngĩrora mbeca iria ironekana ta iratigara cia gwĩka maendeleo nĩ bilioni 700 peke yake. He budget ya 4.8 trillion. Koguo iyo ni percentage nini muno kuga noyo tukwĩhoka gwĩka atia gũkũria Kenya. Yeni na no ngĩrigwo ndĩũria atĩrĩrĩ tondũ ona no ngĩkenda ũkamithathaũra wega nĩgetha mũndũ anyite percentage ya nyiha rĩ mbeca ciaga cia maendeleo rĩ nĩkĩ kĩ-affectagwo mũno? Wa mbere tuge ni general infrastructure kana maundu maria mateithagia uthii na mbere wa bũrũri ta barabara twita ndawa barabara ewe twacitaga ate hindi ya Kibaki economic stimulus project maundu maria mangituma utonga wa bũrũri uthii na mbere kana mangi push utonga uthii na mbere na njĩra nene mũno ta utambia wa thitima barabara indo ta icio. Na in fact tarureta ndeta Mukenya wa kawaida ngirora bũrũri ndoraga bũrũri ta njetereire thirikari njikire maundu I suppose nie njike maundu no rutwe uragia atĩ thirikari etagĩrĩra nyanjĩrĩrie kaundu nigetha yoke yo igoti I suppose tia be njehere infrastructure nigetha indeithie nie hote kuigirira biashara yakwa kana kĩrĩa ndĩrenda gwĩka. Hau thirikari nĩ hitagia tondu wa mbere thirikari yagĩrĩirwo kũrĩa harĩ handĩte. Harĩ handĩte nĩ hagĩrĩirwo gwĩka atia kũrĩa. Tondu harĩ tahandĩte ndĩagĩrĩirwo kũgetha na njĩra ĩno ndĩramaanisha atĩrĩrĩ thirikari ndĩagĩrĩirwo gũteng'era kũrenga igoti kũrĩa ĩtekĩrĩire kana kũrĩa ĩta investite ta oko nĩ mĩena ya ũrĩmi oko ndĩ investite maũndũ-inĩ ma ndawa maũndũ-inĩ ma extension agricultural extension na ciangĩ ndĩagĩrĩirwo gũteng'era kwamba tax product. Tareke njũrie ndĩrekaga research rĩmwe ndĩracoka bũrũri wa Libya hĩndĩ ĩrĩa marĩ rungu rwa mũndũ wĩtwo Muammar Gaddafi njua bũrũri ũcio rĩ
mwanake wothe nginya akihikania ni ahegwo kanyamo aiko ndari wira ngicoka ngigwa bururi ucio ri thibitari na githomo ciothe ciari tuhu Kenya, do you have a potential not tukinye ku level icio no tukinye in this angle o bururi o wothe ri he kindu kiria waheirwo ni Ngai tungithie ta bururi ucio waria na uhoro waguo wa Libya ri ni maheirwo kindu gitagwo maguta kana petroleum energy koguo iyo niyo free natural resources kana indo utonga uria Ngai amahete wa tutikuwa ni watuhu no marogotaga thi twambie hau una ithuĩ tũrie atĩrĩrĩ tondũ Ngai nake etagwo Ngai nĩ kũgayari nĩ ndũ na ithuĩ twaheirwo Kenya ingĩtũma tũkorwo twĩ level-inĩ ya Arabia resources citũ nĩ irĩkũ twĩta Kenya ndĩrenda tũhingũre maitho twanjie kũrora resources iria twĩ nacio gũkũ thĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya makĩria tũrĩ andũ ethĩ tondũ wa mbere gũtuĩka Kenya twĩ bũrũri net importer ithuĩ kira kĩndũ nginya karamu tagakorwo na ngĩhũthĩra haha nginya shati teo wĩkĩrĩte kana ici njĩkĩrĩte nguo nĩ kũgĩra tũgĩraga nja wa bũrũri ugwati wa maũndũ ta macio nĩ ũrĩkũ na kana ngũrie na njĩra hũthũ nĩgetha hote gũtarĩria na kahinda njĩra ndaya rĩ nĩ ũgĩ tũtarĩ wa gũthondeka indo ndingiuga maũndũ merĩ yes wa mbere ũgĩ twĩ naguo no kĩndũ gĩtagwo policy cia thirikari no ikũnyitĩra tu favor number 2 Njoroge ndingĩenda wĩke ũndũ nĩguo gũcokerera ngũcokagĩrĩra nginya ũndũ ũcio wĩke atĩa ũingĩre mũtwe no rĩu angĩkorwo twĩna atongoria kana thirikari itangĩhota gũtũpush kana gũtũtindĩka nginya twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩguo tũ bridge kĩndũ kĩu twĩtaga trade deficit atĩ hĩndĩ ciothe tofauti ya kĩrĩa tũrarehe na kĩrĩa tũrendia indo iria tũrarehe nĩ nyingĩ gũkĩra iria tũreka atĩa tũrendia koguo tũgakorwo na negative trade balance hĩndĩ ciothe na ũgwati ta ũcio ũkoragwo arĩ ha wa mbere ũmĩbiraga na kĩndũ ta dollar rate ya dollar ũrĩa ĩcenjetie in this na njĩra ĩno angĩkorwo hĩndĩ ciothe international trade kana wonjoria wa nakũu nja uthiaga na mbere kana wonjorithagio kũhĩtũkĩra dollar tũgĩkorwo hĩndĩ ciothe no dollar tũretha nĩguo tũgũre indo nakũu nja hĩndĩ ciothe ciringi itũ ĩrĩkoragwo ĩthĩ mũno na ĩtarĩ na hinya na ciringi yaga gũkorwo na hinya nĩho tũgĩaga kĩndũ gĩtagwo inflation ithiaga ĩkorete mũndũ nginya harĩa thĩ koguo indo igathiĩ na mbere igĩte goro no thĩna umire kĩ o harĩa nĩ kwendia tũrendia mũno nĩ kũgũra tũragũra mũno na twendia rĩ njambe njuge hĩndĩ tũragũra kĩndũ na nja mũno rĩ nĩ mbeca citũ ciumaga nja igathiĩ nja wa bũrũri haya reke njuke tondũ we maũndũ-inĩ manufacturing mũno rĩ tarĩu nĩ tũũndũ tũrĩkũ mũndũ ũngĩhingũra maitho twambĩrĩirie nginya kũrĩa kwanyu mũkũrwe-inĩ ũhingũre maitho tuge ndĩ mwĩkĩri wa kũrĩa kwanyu mũkũrwe-inĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩka tarĩu hĩndĩ ĩrĩa yakorire harĩa handũ mwendagia ndoro na mwendagia riũmba tuhingũre maitho rĩu reke ngũhingũre maitho yes for kana hinda inene mũno rĩ ndoro ĩyo tũkoretwo tũgĩciria no tũmĩhũthĩrire rĩũmba-inĩ rĩa jiko kana tũmaũndũ tũu twa mũthemba ũcio twa artisan twa thĩ no jua kali no potential ya ndoro ĩyo nĩ nene mũno na nĩ twambie ta kĩndũ ta kĩoro kĩndũ ta sink kĩndũ ta tairo indo icio ciothe ciumaga ndoro-inĩ ĩyo na tũngĩhingũka maitho ndĩgĩkoragwo ĩgĩthiĩ ũguo ĩgathiĩ kwĩ private investor rĩngĩ agakĩgũra na mbia itarĩ njega mũno na ti ũndũ mũnene ndũrabatara ona gwĩkĩra kĩganda kĩnene na njĩra nene nĩ o na njĩra tũciĩtaga cottage like in a cottage manner kana ũndũ ũngĩhota gwĩka hatarĩ na technology kaũndũ ũngĩkĩra nginya hakunja good kaũndũ ũngĩkĩra nginya hakunja wonere irio
na maundu macio na kiria mugukorwo mukiruta hau gikorwo ni kirani mbeca nyingi otoria kahwa ringi kaheaga mundu mbeca otoria marigu maheaga mundu mbeca no riu we wa mirogota thi otogutukuite rimbie marogota maguta thi ndoro wega kurwera umaki othi uguo tajira ndoro yo ri tatuhe mundu angikatia nayo yani wajira no uthondeke mundu ajagia ha na ga gutuhingura maithira kene kandu we iganda ni tukigo muno ndoro yo ri twambie tweke tutake tugenda guthondeka riri kioro kia basin kana sinki leke twe kioro kiu ri urabatara kuoya ndoro yo ta ndoro ya kuria gwitu mukuru-ini ri ikoragwo na properties njega muno ati ndibataraga kuonganirio na ndoro cia kundu kungi niguo irute kindu kina quality njega ko urabatara umioe umiringie umiongerere tunyamu 1 2 3 tuingi twa turia turonekana o guku gwitu mukuru-ini kana guku gwitu Kenya indo iyo gukorwo ta kuruta ukiruta nja wa bururi ni kindu kinini muno ta ringi 2% kana gicunji kia 2/100 watu kaniari nona kario gacoro ugu gwatwarira mold kana riuba ria kitu ta kioro ugaitirira waitirira ri ikoma ndagika 20 ukarutania ugaikia riko gikahia wagia kioro na ndoro ugedire ringi ciringi ngiri imwe tani uredia cioro cia tani modira menya no ngigura bia cigana kioro ni kindu kigoro muno wagia hau kigoro na njira nene muno na in fact ona uga ngiri imwe tani ona ni raithi gukira uguo twaka ciringi 200 tani koguo resources iria twina cio ri Kenya yothe ni nyingi muno no cihote gukorwo cigicenjia miturire ya andu na njira nene muno tungihota guciexploit. Do you think rimwe ni tuingagiriria siasa muno tukonia siasa sikaga gutuhingura maitho na uhoro wa gwiciria ni ati ingikanie niki tondu kirona na kitu ni mararega maira maraheo ma muci tondu ararwa kona this is not gutura ndroiraga haha uguo ndaheo 200 kwa mundu kimuthenya he mutongoria twari nake wa bururi haugire siasa baya maisha mbaya ko ni kuona ni kuri siasa mzuri siasa ile ikoragwo ijuru no ile ikoragwo siasa baya ya ukorwo ati ni takuhingiririo urahingiriria maundu meke atia mahanike niguo ukorwo ukigia ritwa kana uko gitigwo utongoria-ini hiyo ni witagwo siasa baya reke nguhingure maitho ringi tukwaragia horo wa kindu kiria giguku tungihuthira he mwanake ndironire kuria Githii marigu ti marigu menyewe miramba ya marigu arathondeka andu tauro cio theru sanitary towels na njira nene muno na resources icio nicio tukona cio na miramba ona kuheo ndekwenderio miramba kiri gute tuteaga kwa njereke ona nwekega ni kugwetera uguo ta njira atiriri ndirathire na guku ndigwe na guku na Ikuru ri na Ikuru na ndirari horo wa kundu horo ndweire burisi cia maguoya ri ni kuri ha mundu ari ha mundu oke akwenjere na ndumenya akuria twaraga nyamu icio ati tondu itibuthaga ta njira guoya wa ngondu nikingika naguo na we free umenya wa mbere we free we available for now tondu jibangi to mahingura maitho mekwanjia kwendia he murata wakwa witagwo Harish ukoragwo kuria India ni agoraga guoya ucio no niyo natiga kugura guoya ucio ndimuragia atiriri niki mundu angika na guoya ucio akanjira mutakienda kumenya inyui mwendaga mbeca cia ihenya cithiite guoya ucio ni nguo mabururi ma meheho muno ta ma Europe na kundu kuu kungi guothe magura etagwo wool nona wool ndona wool yes ugithii uge nguo ya uru ni nguo ina goro muno na process ya etagwo carding ni gweka atia guthondeka riu ndathi chat GTP jari tondu kimwe kwa tugia ri ni kumenya uguthi gucaria carding ni kuga atia carding uri uguko ukihota guconvert guoya ucio no mahemburi
toto ria no mukoro nginya na giko yes guthambia ku process ani kwi ng'ondu actually body yes ni ng'ondu no process imwe na kuruta cotton nona cotton ugwetuagwo kire kindu kihotho baba uguo urituagwo urierehagwo macini-ini igathie igatuika kindu gitagwo riu fabric gora handu ungihuthira thiini wake wa gutuma nguo na macini ici tiete ni indo ciina goro ni kindu githica ina thondekerwo fabricated not even fabricated tondu ciku readily available ni kindu raondo muthi ukerwo wiki igiri gakorwo yumite na ndireciria atiriri kiuru kiu kia ng'ondu ri maguoya mau ma ng'ondu ri taru andu a Nyandarua thaa ici maraika korwo ni winter nira kwina heho nithithie thondeka nginya mirengetira mĩega na igathondeka mafurana mau mega na rateagwo kou tondu marigagwo uria mekumika tondu ndibuthaga namenya ungirothike maguoya mau ma ng'ondu handu ni matibuthaga kiguhe example ya kindu kingi yes nona muringiti uria wihumbagira kana iria witaga nduvi muringiti ndaona nduvi ikoragwo na andu hau thiini nicio no ni heke mundu ahinyaga kaigua good ni wikuria yumaga tawo fiber nona cuba ici tunyua mai cia soda icio cia rogotwo barabara cithiaga ika extract gatuika guoya ucio ikagwatia gucinwo na itawo extra ugucina then ugucie he kanyamu kagucagia ikauma ikanyamu gaceke koguo na giko kiu kana plastic icio ci mutaine wothe cihurite nginya kuria gikiria kuria giotoini ciara yeni kia hungu ku cuba icio no kwiri koguo akorwo tungihingura maitho ohani tutingirehaga fiber kuma China tutingirehaga fiber kuma India na ni egero nginya itini cia sofa set yes ne ona kiu ikarire kirio na fiber atiriri ngorie kwigoro kwanjiriria guthondeka kindu mutaratara guthondeka kindu he maundu biacara-ini ukirora mundu amiroraga na maundu meri he kindu gitagwo uhuthu wa kuingira kana niyo twitaga na githungu ease of entry no wende kwambia na macini cia mbeca nyingi muno no ona kiria kinini wina kio ri no wambie nakio nona anake manyitanite kana iritu manyitanite 20 ona marute ngiri 20 no mone macini ingihota kwambia undu na mathi maki upgradeaga mathi maki upgradeaga pole nezi macini ciekuo tareke njuria taru hindio guku ni undu wa matho na mitaratara no nginya hakwaga powder kehoka hakagwo kariri ka makeup gathondekagwo na ki ndagecirio hindio rata mandaje gwiciria atiriri kindu tu tugitugiragwo ruraya no gathondekerwo guku ndingiro kunguru na tiri witu taru tiri jo akafuta uri ukora we haria uhana rangi wa papuri ndiga to gathondeke kirio no thondeke no na tutakurora tutue makeup ri ekiture kindu kiria githiaga na njira nene muno ni njui no mothe wokira ri ni we hakire maguta ni andu othe mehaka makeup no andu othe ni mehakaga ki ni etagwo petroleum jelly petroleum jelly kana angi mehakaga lotion tigo industry yori kana sector yori ti nyingire muno koguo hena space nene muno kana wari munene muno guku Kenya andu no maingirire na ndigwiciria he kamboni nyingi ciambagia raini-inĩ ĩyo tũmĩtaga cosmetics cigũaga na ũkoraga maũndũ macio mahũthĩtio na njĩra nene atĩ no ũkorwo tu ũrarehe petroleum jelly wĩra waku no kũri package o ũguo tu koguo taru maguta mau mago kamari tondu of course ari gutugithuguria gutimuruta kiuthagira maguta mau mago kamari mathondekagwo atia kana mathondekagwo naki ka haindo turigira nja no of course no igwa marambia na kiugo petroleum jelly koguo ni kuga indo icio ta hagwetwo kindu petroleum no nginya turigira kindu nja no ti kuga turigira kindu giothe nja no uko kiria turigira ni 30% 70% ni resource twinayo locally na tungirora na njira nene ri kindu gitagwo
demand ikuona njira nene muno na ici ni indo iria cingihota tuteithie ku balance iyo etagwo trade deficit twako kindu giothe tungihota gwithondekera Kenya gitirauma thii cia nanja kindu giothe tungihota gwithondekera Kenya gitirauma thii cia nanja kwendu makorogwo kwendu marito hagia magatwira atiriri ati kuingira kwanjiriria ka local industry kana ka industry kanini guko Kenya ri ati ni wira murito muno ni ta rocket science ndigwiciria ni undu muhuthu muno na ona ndingiuga ringi thina haria he mwaka machine citako na VAT I think kwari around 2013 2014 hau niho VAT ya introduce ruhe machine igoti ria VAT hidio no ho maundu marituhire hanini 2013 thirikari yo yahitukite no ona thirikari no yokari ndiahotire kwehutia VAT he machinery na kwa twenda kuweka kindu gitagwo industrialization kana kurehe iganda na wonjoria thiini wa Kenya no nginya tungiehutia kindu ta VAT he machinery igakoira tukinyira na njira ya thi na tuko no bado no tuhingurite training kana mashukuru ma kuonia andu uria machine ici ithondekagwo tero kindu ta kathabuni wa kibandi machine iria nyingi thiru na itiumaga China ciumaga Kariobangi wathiuka watho fabricate ro machine uka fabricate ro ningi taru ranjira atiriri taru hendi ranjira atiriri ati mukianjiriria nyumu kingira iganda-ini ri tena information ya guthondeka kindu ndiari available umuthi gutire information ya guthondeka kana ki utangiona yeni AI ni rokire ni yokite itigiritwo no ndiari disruptive ugo the thaici kiria giothe riu wakoraga kindu uko ni ta ngirathi ino no ria ngithondekwo gakora ina process 20 30 40 indo iria wagirwo uko gikira no wagirwo kuingira website kana nenda-ini maita ta 40 niguo menye niki gigwika atia uguthondeka kana niki ugutukania no thaici AI ndagika 2 summary onoko ni rakorwo ringi hititie hanini ri to trial and error tu ni ukuhota ku perfect product ya ni kana wathondeka kindu kiega mutareke ngwire njoroge thina wa manyoya ri ni magoti ndirenjete manyoya tani 20 marabutha mothe uri mundu ikundu gwitao kamba akimere etagwo mwalimu Kinyozi tocia ngirekire tena tani 20 kono wena tani 20 cia manyoya ri ungirekire atia kodana tani 20 cia ndigetha anyite mwalimu thikiriria karamu na wa mbere ri maguoya macio kuora ri irari muhingure maitho tondu amenyerete kuoya akenderia broker igatwara ku kondu kungi sana mathia India India ni kwekire India ni kwekwe textile industry nene wagirwe uria tiriri marathia gwika atia India na agikoma marathia gwikwo carding matuike gora ri kana matuike guoya mwega munyoroku mutheru ri no tuhote kwambia uguo na volume kana tumita in a small scale auga iko kinamba kuria kimende hina ni kwa heho niko ndigithie kore kuna mafuri magondo ma maguoya metagwo merino merino mawe ni merino merino icio ri hau harakuonia atia Mr. Njoroge hena gap kana mweke wa kuika processing yake matikafuthe koguo ri angira processete ri angigitio wega na nginya thoko ya guo ya batera ri no ri ageka atia no ri akendia ini na tareke jurie koguo ri manginyitana mari andu acio akimende ri manyitane mari andu aingire no mambe magure ka machine ga kandi na no manjine kana kanini yes ona matirani ndi kwanjiriria kuria rugongo mambie guthambia na kandi tondu no nderogero ria ikaga ndronire atiriri na nderogero ya kundu afuriri wetagwo Vietnam moyaga maguoya mau makamagereria kamacini kio kara mathambia icoka kage kwa kama thondekete uguo ranjira guthondeka tari kindu kirethiurukia icoka rwika ithani gatwika ngora gatwika ngora so indo ta toothpick kugura tuguraga no gutwena na wanjiria mirangi no romatirire rafatara na kamacini kanini muno ga guicohia gatangikira kuma haha guthia haha na gatiri goro ano
na toothpick wa mbere gutiri mucio tari toothpick gutiri mucio tagura toothpick gutiri kira fita gura toothpick yes nike kege wonete nike kege hiwe cire horo wakio ukarora kona atiriri no wire mwananchi wa kawaida eci horo wakio na sipere mundu mwithe kiro kira fatara innovation haya no nyende o mundu wothe acoke kwao stop arore kindu ta giciko gia tiri giciko gia tiri arore kindu ta banga icio ciothe ciandikitwo made in India made in China na turauga tha ici ni information error thio YouTube urore giciko gia tiri githondekagwo atia kamashini kanini muno kanini ithano ni complicated ni density yo nona giciko gia tiri ni kindu kihuru kina uniform density yo kana kigananiria kamashini yo kanini tumashini twiri tutatu shopping center yo there irukona kaganda o handu karekwo depending kuko takwanyime hote thagathi kia hungu yes gikodi kari gatiki na gakindu gakindu na tisi mwena mburi ni mwendagia mburi niki mundu ageka na mburi icio gituge icio twendagia no njiganu cia kuria no nona ni hari githinjiro kiu na gwiciria president ni aroretio kiuria kiu juzi uhoro wa leather industry itu icio rakora kiratu kiega kia leather no ku import tura import no marutire ki marutire njua ici guku gwitu niki tura export raw material kana niki tura tuma raw material na no tucithondekere guku na indo ici ni labor intensive koguo kiuga ukoni kiraturi nona o kiratu kirathondekwo ni mundu koguo ni kirandika andu aingi muno no ithaina tugire ni mieke ya mawira gutiri na mawira andu matire na mawira andu matire na mbeca na no tukiriitire maundu maya kana tuthondekire maundu maya kuhitukira iganda Taro ndege mendagia iria no ndiri muti atiaruge mecire guthondeka yogurt turuge mecire guthondeka cheese turuge mecire guthondeka ino engineering kana dia kana le itago cream turuge magaragia guthondeka why do you think ni no wajira heki go gwetire gia fata muno ngodo wicokere tukire kitono yo parting shot yaku ati tutiragwo kaingi tukatukerwo siasa slogan hearing yes slogan hearing ni kiduga ona tukirora ginya maudu motongoria kana atongoria ri tha icio rere mundu ungikwira uri ungiteithia na njira nene muno tondu maundu maguka kuruga makando ya farafara kuga A B C D maundu matarateithia andu uranyita maundu matarateithia andu pase no dingiona mundu uranjira atiriri giciko gia tiri githondekagwo kioro kia riumba githondekagwo ucio ni mundu urandeithia ukira mundu uranjira maundu for the sake of work atia kujira thank you muno ndo agwitikira guka ni gwitikira njikara ngigwitaga ni gwitikira ati ndagwita ni uri ukaga ha nigetha wambe utuhingure meciria maita thank you muno tumana mundu gwitwo warwi wa mumu ni wakuma kuria mukurwa-ini na nie ndi mukenu na ningwikara ngimwitaga na wakorwo na kiuria githe ngenda kigi horo wa nginya iganda naki ona gutika no umwe wa no ona kiario no teti thiini wake nirenda gitikia mukurwa-ini no muno iyo tio issue ni ati niki kingi arenda gutuhingura maitho na njire hana atia reke turikirie hau nigetha mundu gwitwo Mike Jenga ndimutige na tabarira yake muria ndio no nake eciritie ni njoni ekugweta ni njoni ni egu-comment no ria athikiriria muthuri ucio gwitwo warwi wa mumu ekwarege reke turikirie hau ni tukona naye muthenya rucio ndia tabarira no rucio ngai enda Ongenda kwigwatira rwimbo ru taskiza tune yaku ogwikira *860 *286#. Ririkana Inoro TV ni mushie wa aini othe.
nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia Ngeithia ngaihũrĩra ngairũ aciarire njamba ĩno ũrakĩkĩra nĩyo gwĩkara nayo tũkambe tuano gari niĩ hane ũguo haiya ũkerirĩria ng'ano cia hinya ũcio wĩikaraga kwanyu no gakiri kairĩtu ka wĩra niĩ moko maya mahana kũruga na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ ATM ya thogu niĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mũhĩrĩga itiendagua Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV.